Twanjagiriria na mohoro tukamura magatheti tugathoma SMS cia nyuma ni manyu ngeithi maundu macio mothe mokaga matukanite na twacoka tugagikurehera ageni akwaria maundu matiganite maria maratuhutia muturire-ini. Umuthi ngwenda gutukania maundu ma wonjoria, maundu ma wiheani, no gacagacaini otiaga ukamugambo kana kamuhwa ka uteti. Kama uwa kangethe ndangeri uhoro wa wonjoria na uheani. Ti ati tondu ndire muheani ndi muheani ne kwanira itanagirira. Ti ati tondu ndire muonjoria ni ndaragwo ni onjoria na ngakimaigua. Twina muonjoria uikaine muno guku mucio wa Nairobi ugwitwo Mwangi wa Evergreen. Mwangi wa Evergreen ni umwe wa andu aria marehaga indo guku bururi-ini kuma nja ya bururi. Nokite tondu marita onjoria mari na meciria mena mo makuona uria nao magiteithiriria aria mari wathani-ini gwethera aria matari na gia kuria kuona gia kuria. Mwangi wa Evergreen gaithika muno. Karibu sana Inoro TV. Thank you muno Kamau. Ni ngatho muno ni tondu wa gutuhe kamwe kega ka oro ringi. Neguo. Na tuicokie ngatho na tondu wa management yanyu. Utwitikagiria. Neguo. Ningi utuhe kanya turi aranagiria na andu aitu na language mara understand. Thank you muno. Karibu sana. Biashara ihana atia mukoretwo atia riu ni kuraurire? Ni kuraurire. No gwikoretwo na kariwa kahinda kaigana ona. No riu mbura ni njega na mbura ni corona signs nyingi ni kirathimo na koguo na biashara citu no twetereire kirathimo na turacokeria Ngai ngatho ni tondu undu ucio. Mundu ari kurikia kuonjorithia, mundu ari kurikia kurima, mundu ari kurikia kugia na indo ciake na kanyamu gake, ni wega kuheana? Good, ni kiuria kiega. Na tuge nyambe njuge ni wega kuheana. Na tuge ati kuheana kwambiriirie na Ngai we mwenyewe. Koguo ni wega kuheana. To ni ukuririkana Ngai omba mundu ombire ndoro. Na arikia kumba ndoro o nginya riria amiheire mihumu. Yari ndoro. No riria aheirwo mihumu ikigia muoyo. Neguo. Na agituika mundu. Koguo kuheana ni kwega. Ni tondu ni kuheanaga muoyo. Mundu aheanaga ki? Mundu afati kuheana ki? Ufati kuheana ri? Icio ni ciuri igiri ci hamwe. Ciria thaure. Kiria wagiriire kuheana na riria wairo kuheana. Mundu agiriire kuheana indo iria ciri ciake. Indo akio no athio ukio indo cia mundu na hau ukioheane. Kuti kuheana. Mundu aheanaga kiria gigiake. Toguo ndauga ati Ngai aheanire mihumu yake. Koguo wairo kuheana kiria gigiaku. Na rimwe ingi andu ingi rimwe ni mahingikicagwo. Waikora mundu ndakota gwika atia? Kumenya niki airo kuheana. Wagiriire kuheana kiria wina kio na kuringana na uria Ngai akurathimite. Mahinda maria wairo kuheana namo ni tofauti. Kuringana na kimera kihana atia. Kana mahinda kana mafatara mahana atia. Na twirutaga na ni njui ni uthikiririe kana wanathikiriria. Na ndagwenda igwicira no ingwa horo wa waini haha. Wanathikiriria rwimbo rwa muthuri ugwitwo Kamande wa Kioi. Ni ari rwimbo rwa ndego cia Kamande wa Kioi. Ni cithikagiriria. Mundu atwaraga na tukiaria gikucararuku tondu kio gitu. Mundu atwaraga mori yake kwa ndegwa igekwa atia. Ekaheo mbegu. Kana tene twerago ngombe ni twarirwo kuhaicwo. Na igakiheo mbegu. Iheagwo mbegu ri ni tondu no anjuria mundu airo kuheana ri. Wagiriire kuheana riria kiria wina kio kirabatarania. Na koguo ndenda kuga atiriri morio nawe twaragwo riria ina muruki. Ungimitwara any other time ndingigwatia. Neguo. Koguo ungikorwo no ni wira wa tuhura ruta. Koguo no nginya ukorwo riria ukimenya ati riria urenda kuheana ri ni kahinda karia kagiriire. Na koguo mundu ni airo gukorwo ukiheana kahinda karia kagiriire. Tondu no uheana indo ciaku na cia guteithia. To tari ungiigero irio we hau nguhe irio we muhunu ndungiria. So irio icio ni cia tuhu. Koguo njagirwo kuheana mahinda maria magiriire na matirigaga. Na tuge taru na tungikiwa twarie horo wa tha icio ria kuhana. Tha ici
icigo nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri ciĩna ng'aragu Neguo. na koguo nĩ kahinda kega mũno nĩ twagĩrĩirwo gũikaraga hingo ciothe tukĩroraga nĩ rĩ wagĩrĩirwo kũheana kana nĩ ha harabatara ũheani twĩna kahinda kega mũno ga kũheana rĩu tondũ icigo nyingĩ cia bũrũri nĩ hũtu na koguo gaka it's the best time ya kũheana ya kũhe andũ irio Neguo. andũ acio ũngĩmatwarĩra irio rĩrĩa mahũnire itiramateithia koguo kĩrĩa wĩna kĩo thaa ici heana rĩrĩa kĩrabatarania na kĩrĩa kĩrabatarania thaa ici nĩ irio ti nguo nĩ exactly thaa ici rĩu ti nguo irabatarania ũngĩkora mũndũ njaga wahata ti nguo arabatara rĩngĩ nĩ irio na no wadirikania tondũ he higo twathiĩte Magadi twathiĩ Magadi kamwana gakĩrũgama kamwana kamũmathai gakĩrũgamia ngari na tukĩrũgama twarũgama tũgĩciria kamwana gaka garenda mbeca twĩka ciringi 200 no gaikaririe oro ũguo na mbeca icio gakĩrora ngari nginya ĩgĩthiĩ ta mita 200 about 200 meters then we tukiuga ati kamwana kara gati mbeca gakwenda tũgĩcokoroka na thutha twena cuba ya mai twakahe mai gagĩcanjamũka endaga mai koguo no nginya tũkorwo tukĩmenya nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩrabatarania hingo na njuge wa mbere tondũ rĩu no tuoria ũhoro nĩ rĩ twagĩrĩirwo kũheana na no nginya tũingĩrie maũndũ moheani ndũngĩmeherania na ũhoro wa Ngai nĩ tondũ thaa ici nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũrĩa kũhana bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ andũ mareharĩria kũheana no nĩ kũrĩ andũ angĩ still me mahoya-inĩ kana marahoya na no nginya twĩtĩkĩre mahoya nĩ mega kũheana nĩ kwega no nĩ kũrĩ hingo ya mahoya na ya kũheana na ndiũĩ no ũkorwo nĩ itarĩ ndathoma no ndirĩ handũ nyonete Biblia handũ Ngai era andũ mahoere andũ arĩa hũtu hatirĩ handũ herĩtwo atĩ andũ arĩa hũtu mahoerwo ndũrĩ wona nĩ ũthomete Bible ndũrĩ wona hau ndirĩ ndona no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ megũtwĩra nĩ njũĩ handũ hanerwo atĩ ũngĩkora mũndũ mũhũtu wĩke atĩa ũmũteithie ũmũhe gĩa kũrĩa wakorwo ndarĩ na nguo ũmũhumbe nguo koguo mahinda mangĩ nĩ twĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire na rĩngĩ nĩ kũrigwo tondũ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ nyonete ona gwitũ tũkĩrereirwo kanitha-inĩ na ũgakoraga mĩciĩ mĩingĩ hwaĩ-inĩ rĩrĩa tũkũrĩa na tũkũnyua tũgakĩhoya Ngai tũkamũcokeria ngatho na tũkamwĩra ona arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa wĩke atĩa ũmahe no gũtirĩ hingo Ngai akauma na kuo arehere indo irio we nĩwe ara expect we wĩ nacio ũgayane no cio tarĩ wanyita Ngai ara expect we wĩ nacio ũgayane no cio tarĩ we ahete tondũ ndakũhete tu o cienda yaku akũhete na agakĩria nĩguo nawe ũhote kũhe andũ arĩa angĩ na nĩkĩo ngĩririkana nĩ harĩ rũgano rũkoragwo rũheanĩtwo Biblia-inĩ Matthew 25 35 to 40 yaragia ũhoro wa Jesu akĩheana ngerekano atĩ nĩ wangorire ndĩ mũhũtu ũkĩhe gĩa kũrĩa ũkĩngora ndĩ njera nĩ wanjereire ndĩ njera nĩ wangorire itarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba ũkĩhumba nguo na nĩ rũgano rwega mũno tondũ nĩ rũteithagia gũtuonia nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna compassion na kũiguanĩra tha na wendo mũingĩ tondũ gũtuĩka nĩ ũgũthiĩ ũcerere mũndũ ũmũhe ũmũhumbe nguo na ũmũcerere harĩa arĩ nĩ wendo mũingĩ na koguo nĩ tũgũcoka ningĩ na thutha tuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũkũnjũrĩtie mũndũ ũyũ wagĩrĩirwo kũheo nake rĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ haya thengio nĩ tũgoka hau ha mũheo rĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ndagĩkorwo rĩngĩ no mũndũ ũgĩikaraga thĩ agĩetereire gũkĩheo nĩ arĩa magĩtinda mĩhang'o-inĩ ũguo nĩ tũgoka hau ha kũrora mũheo nake ũbatiĩ gũkorwo mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na ngona ngĩrwo haha ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Mtaragon Samuel Waini Njeri
Mtaragon Samuel we Nigeri atuma message ajira kama ugeithia mwangi wa Evergreen muno nitukumunyitirira uhoro-ini uyu wa gwethera andu kindu mangiria muheywo uyu wa kuheywo abatie akorwo mundu wa muthemba uriku bwana mwangi wa Evergreen. Ni thengio muheo nake no nginya akorwo ni mundu atwamurora uguo kona mundu ni ekitete ni abataire kuheo ni kuringana na uhinyaru uria enaguo na ndukumuheo ro uguo tu tondu no nginya wambe umwende tondu ndungihe mundu utendete wambe wende mundu ucio umuyukie umwicirie na gacagacaga-inĩ ĩyo ya kumwiciria nĩkuo ũkũhota kũmũhe kĩndũ kĩega ũcagũre kĩrĩa ũkũmũhe. Kwoguo mũndũ ũyũ ũrahe no nginya akorwo ena ibata. Ta rĩu na no tũgũkĩhena ngerekano iria tũgĩkoragwo nacio nyingĩ. Mũndũ gwĩtwo Kamau ndingĩgũkora ndiũ kana nĩ ũnyuaga indo iria he mĩcuba ĩkoragwo igagirwo metha-inĩ ũguo ekomete na inyuagwo ekomete iragwo ekometa kĩũra na nĩ gũkĩrĩ ĩrĩa angĩkĩrũgamaga yothe hatirĩ niĩ hũthĩraga nyua cai indo icio inyuagwo ciĩ hehu rĩ nĩ ũgũkora andũ arĩa maheanaga nĩ ũkũhe mũndũ wĩna indo ciake no kamugurira mucuba umwe wa 10,000 na kindu njigua ni kuri nginya 20,000 haya no kiumu na tiuru acha tondu no nginya tuheane ona arata na kwarata no nginya meke atia no nginya meke atia maheane no ni gugikora no ahe mundu uma na indo ciake one ndagugwitetie tiga urata ndagugwitetie ndakuremetwo no amuhe indo cia kiwangoro kiganona ndiragwa ni uru no rumwe ni wega kwiyuragia atiriri ni tondu ni ndaheana kindu kia uritu wa muthemba uyu ndo muthiri Friday ni andu ni makuheana ri inake mundu uria nake utari mundu ngiuma na njira akaheo no kiuria kiaga inake mundu uria utari na mwihoko nake ri agecirio no ungiririkana uhoro wa Mugikuyu Mugikuyu aturite eciritie uhoro wa mundu atoi ndaheaga aikarite uguo ndeciragia uhoro wa murwa nyina kana neighbor wake kana Mugikuyu mwenzake eciragia uhoro wa mundu utari na gia kuria ungiuma na kuu utari na gia kuria mundu atoi mundu atakuona ati no ige irio ciake hau ciukiirio ni mundu atoi na ndana muona no Agikuyu ataga mumi na njira exactly jiguaga ngoyaga mara era guoyaga mara no riu ucio nake ri ucio ni uria woka agakora murite ni kunina murani ko kiria giatigara ri ni kia kuria no Ugikuyu-ini ri Mugikuyu ni ari na makumbi maingi no tugwete ikumbi ni mwene wa matha ikumbi ria mugendi ikumbi ria mugendi riigagwo irio na ritiahingagwo ukaruga ukaiga mataha maku hau na ndukahinge mundu wothe ungiuma na njira muhutu kana kwa gutana rio no aingire atakuhoya aingire ikumbi ria mugendi na ndagukuhoya athie oe kiria araria na ndagakue ucio niguo wari watho wa Mugikuyu uthie urie na ndugakue no thie na rugendo na mbere riu mundu uria wigire irio hau ri ndanamenya no uri irio ucio tiga no agikorirwo ari muci koguo aigeire nginya mundu atoi niguo na koguo uhoro wa kuheana wari thiini wa muno wa Mugikuyu ningi ungiriciria uhoro wa urimi taru Mugikuyu akirima arima ni Ugikuyu na Bibilia ni ikuhaniriirie muno tondu ni ukuona arima ciakura muhari uyu wa mwisho uri barabara-ini ndagethaga haya taru thia ni membembe kuria gwitu na tondu wa gwitu he barari raini ino ĩ bara-ini ri ndikanagethe iyo ndukahutĩtie yaku ngatigira ukamitiga iyo urahe mundu wothe gwake mbembe itanagia oke akiunaga
nake akue o irie kumuigana atwarire ciana ciake na ndurabatara kumenya no aca wakorwo ungicikora ciunitwo we ndwatinde ukiuria no nĩ iraunirwo nĩ mũndũ ũrarĩ na bata mwĩhĩtũkĩri ũrabataire no gwake itanagia watua ningĩ nĩ kũgetha ndwagĩrĩire gũthiĩ ũkĩũnganagia iria ciagwa aca nĩ tondũ ningĩ arĩa nao kwao matanagetha nĩ wamahe kanya moke makĩoyaga maitĩka na nyoni cia rĩera-inĩ moke mahũre kĩrĩo exactly koguo mũgĩkũyũ arĩ mũheani na nĩkĩo mũgĩkũyũ nĩ amenete andũ arĩa mũno matarĩ aheani andũ arĩa mekĩũnũhu wanaigua kiuga gũgĩtuĩka ũyũ ndangĩmĩa gĩthaka ndakagune ngara tondũ ngara ndĩrĩ mũndũ wa kũmĩhe irio no rĩu atuĩka atĩ ũngĩmĩa gĩthaka no ũthikire kau nĩ kega atĩ ũyũ ndangĩmĩa gĩthaka ndakagune ngara ndiĩ ndaigua kau na rĩu ũrakũguna ngara nĩ kĩndũ gĩtaragũteithia rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩ ũiru mũndũ tangĩteithia mũndũ atĩ ona ena gĩa kũrĩa angĩona ũgĩkua ndangĩkũhe gĩa kũrĩa koguo mũgĩkũyũ nĩ amenete mũno mũndũ ũtarĩ mumandũ ngundi njirũ exactly kau nĩ kega na ndaigua nginya ta ingĩanjia ũhoro ũcio wa ikũmbĩ rĩa mũgendi na mwĩroreri nĩ wakĩigua ũrĩa Mwangi wa Evergreen atwĩra ũhoro wĩgiĩ gwĩka ũndũ ũngĩteithia arĩa angĩ yũngĩkorwo ĩna gĩa kũheana Mwangi no uge ndikũheana nĩ marĩkũ mangĩkuma thutha tarĩu wĩ muonjoria nĩ mwendetie ũgathondeka baida yaku tarĩu nyona mũndikĩrĩaga baida nga mũico wa mwaka na nĩho haha tũrĩ na uge niĩ ciakwa ndingĩheana ũndũ ũrĩa ũkoragwo nĩ atĩ rĩrĩa wagĩa na indo rĩ ciĩ moko-inĩ maku ũmenye ũrĩa ũgwĩka nacio ũteithie andũ kana ũheane kana wĩigĩre no ũmane atĩrĩrĩ Ngai nĩ ara expect wĩke atĩa ũgayane na arĩa matarĩ mũthenya ũmwe rĩ tũkĩigue tondũ tugire maũndũ mamwe ndũngĩeherania na Ngai mũthenya ũmwe Jesu na kwarĩ kĩroko tene Biblia yuga nĩ kĩroko na gũtiarĩ hingo ya kĩmera no nĩ ahĩtũkĩire handũ ndikũririkana hetagwo atĩa narĩ mũhũtu kĩroko tene nĩ mũhũtu na ti hingo ya kĩmera rĩu maũndũ macio nĩ ũkuona nĩ maũndũ mekĩriga tondũ wa mbere nĩ kĩroko na Jesu nĩ mũhũtu kĩroko rĩu ndũngĩmenya kana nĩ gũkĩrarĩrĩie kana kũrĩa ararĩte ndahetwo irio kana maũndũ macio mothe na kwarĩ kĩroko kũhũta kĩroko no wamenya ũngĩigua mũndũ ahũtĩte kĩroko nĩ kuga ndanarĩa hwaĩ-inĩ ndanarĩa na akĩona mũtĩ the fig tree na agĩciria haha no nyone kĩ no nyone itunda ndingĩrĩa no rĩrĩa athire itunda mũtĩ-inĩ ũcio rĩ ndonire kĩndũ angĩrĩa na nĩguo athiĩ mũtĩ-inĩ gũtuĩkaga atĩ ũngĩona fig tree ĩrurĩte wega expect kuona matunda na koguo agĩthiĩ hau nĩonete mũtĩ ũyũ no nginya ũkorwo wĩna kĩ wĩna matunda tondũ nĩ mũruru wega no rĩrĩa akinyire hau rĩ agĩkora mũtĩ ndũrĩ na matunda angĩrĩa na akĩrakara na akĩruma mũtĩ ũcio na mũtĩ ũcio ũkĩũma koguo nĩ harĩ ũgwati wa kwaga kũheana rĩrĩa wĩna indo nĩma mũtĩ ũyũ ndwarĩ na kĩndũ no Jesu nĩ expectaga mũtĩ ũyũ ũkorwo wĩna kĩndũ nĩ ũrĩa ũrurĩte na maita maingĩ tũkorwo tũrurĩte mũno Kamau atĩ ũngĩrora mũndũ ũguo no akwĩra ndarĩ na mbeca ndũngĩtĩkia na maita maingĩ tugaga tũtirĩ ona rĩrĩa twĩ nacio kana rĩrĩa twĩ na nini na nginya icio nini nĩ wagĩrĩirwo kũheana ũngĩririkana ningĩ tũgĩcokia oro harĩ mũtumia wetagwo the Shunammite woman mũtumia ũcio ndarĩ atarĩrio rĩtwa rĩake rĩatuĩka nĩ rĩrĩkũ no nĩ amenyerete kũheaga mũndũ wetagwo Elisha ya kũrĩa Elisha akahĩtũkĩra hau agĩthiĩ wĩra wake
akamuhe ya kuria muthenya umwe akiuga atiriri akira muthuri wake atiriri muthuri uyu wa Ngai ni tukwenda gwika atia tumuhe nginya ha gukoma riu tiga gya kuria ona ha gukoma na you can imagine mutumia yarete muthuri wake muthuri tugwika atia tumuhe ha gukoma guku nyumba ino itu na ni makiru na ni akiru muthuri agitikira horo ucio na agitikira na ni makire ha gukoma na twiragwo ati mutumia ucio ndari mwana ndari mwana no muthenya umwe ri ni Elisha no okire na mutumia uyu akimwira aikimutariria mathina make na riria Elisha amenyire ndai na mwana ri akimwira kahinda tagaka mwaka ukite ugakona mwana nona kuheana gwake ni gwatuma akagia mwana na ni agiire mwana but we also have other stories uri ungi nake waheanaga you can know the same woman na higwe mwe ni kwena na ngwicira nowe kiana ngaragu akiuga atiri o Elisha akihitukira hau kimwira ni ngwenda udugire ki kamugate na mutumia ucio akimwira nie ndina kamugate ndikamutwero kanini tu karia gatigarite na tumagutoro tunini na ngoruga nie na mwana wakwa turie tucoke tukue na ni karugano kari ki hatondu ni hekiritwo gatithio riria ugire turie ni atithirie acoka igwa tucoke tukue no Elisha akinsist about udugira ki kamugate na ni karugiro na karugo gatia cokire guthira aca haya gatia cokire guthira riu koguo ri kuheana indo ciaku tukuga indo ciaku ni iguthira ni ciukaga oguo riu ningi ikaingira mathabu-ini ma Ngai maria kiria uma nakio waheana kana wagaya tondu weciria ni guthira kirathira ikatuika multiplied koguo uma na kindu kimwe ukaheana ugekora ina nyingi uguo kwiona wina indo nyingi na ciumani na uma na kindu kimwe maundu ni Ngai wa kuhurira maita hau niho mathabu ma Ngai marokira mathabu macio namo mokaga atiriri ungirora ni kundu kuingi Biblia kiariti horo wa uria Ngai aneka wa mbere tukiambiririe mathabu ma Ngai ni ta mundu ungika mathabu ko ni kirathiri gwicira ungigwa mothe iko ni wiro urorero ni murutani no kugwa mothe to twiragwo 1 + 1 is 2 no na kigwa auga 1 + 1 is auga ni 1 riu no igwo ungirorwo ni mundu wa thi ni wagwa no he Ngai no kuhitoka niguo mahana ni uririkanaga o Biblia-ini ni kiugaga ati turario horo wo kuheana ati uikie mugate waku mai-ini maingi uthoke hiugaga ati thutha wa kahinda karaihu ni ukawona joe mugate na ndio na kindu kingi mwangi joe mugate ona ndaugura ciringi 20 ndewikie mai-ini kutiguthukia mugate mai-ini maingi kwina thamaki kwi cio ing'ang'i kwi ndwi cirie coke wewe terere ni ukona mugate waku thutha wa matuko maingi ni ukawona hau urenda guturuta ati ndaigua ta no ndenda gutwira na uria ni arakena Lea wa nyama kima arakena muno ni ndereti no arauga no wahingura andu maitho andu ingi ni kwaga twagaga umenyo turahura biashara na tutuye kuheana ni kuga wahota gwiciria maundu mamwe ni matuhureka wiciria undu ucio ndura make sense wiciria urateithia mundu utakamwe na njira aguteithie no thutha miaka mingi ona ngiagwa uteithia mundu uyu no kume mundu ungi kana Ngai no arehe mundu ungi agakuhatura thina-ini ungi na koguo riria uraheana uhe and especially ukihe mundu utoi mundu utarerigirira ni agakuhe Ngai nake ni agoka hingo iria ugakorwo na wihatika-ini ukimufatara thengio Mwangi ndenda twikirie no riri riu ni mucokaniriire muri tahuri biashara we ni jua kuria nyama kima na ari angi gwetha kindu na hii ni njira ire kumurahuthira
kuona kindu nigetha gitwarwo kuria gigatwarwo gigiteithia andu acio ngwiciria kiu ni kiuria kiega na njuge twita Evergreen logistics ni tweciririe ni wega kunyitanira na thirikari niguo tuhote kuheana indo citu irio kuri igano kana igano kuri andu aria magumeirwo ni ng'aragu na ngwiciria ni twambiriirie horo ucio na ni tuthiete wega muno account itu Equity na ni account ira turauga it is a public account meaning mundu wothe kana ni urauta mbeca kana nduraturuta nduratuhe no uingire oro bengi uthie uri horo wa account iyo ti account ati tugite ati ng'ani angiuka ndakero kiria kiho tumihingurite uguo in fact ira tigano watho atugiririe mai twira tiguo guthiaga ni twamerite ona inyu no mutwike signatory wa account iyo niguo tondu no wega kugia na uigirereki na koguo twina account twinayo iria turaringiriria andu metikire kuheana mbeca ithui wa mbere tutigwo mbeca icio ikagwira u acha koguo ri no tuhe o kuria guothe uri na mbeca icio ringi igagucokerera koguo hena bata andu metikire gwika atia na twamihingurire account iyo twahingurire on Friday last week na bayo mothe u ni njui ni kinyitie milioni 1 na kindu iria cikiritwo more than 1.6 however iria project ni makiria ma milioni 2 na nuthu koguo ni tura expect tugithia gogo target itu ni milioni 4 na ni twini kuonekana nego ri mundu angera go keheana egwika atia mundu angenda kuheana no tumuhe namba iria kuheana kuria ngikira twina account iria nguheana niguo mundu ungienda go support wira ucio agitu support account ni paybill ni 247247 na account ni 0724 603 459 ekurehe waheana waikia mbeca ku igukwira Evergreen Cares yo niyo message ira igucokeria atacicokera ringi paybill ni 247247 na account number ni 0724 603459 igukuhe message ira Evergreen Cares nego thengio ndeciria twikiri ona twacokeria ntuguthi na mbere na direct ino ndina mundu etagwo Reverend Kihara urekira mukonde uria mwangi Evergreen woiga rauga ati nono ngithie account ya Ramu utue itunda urie ndoragio ni mundu onu ne tue itunda wikire muhuko uthie na rio tondu wathie kuriendia no ngithie utue yembe kana icungwa urie ndubatie kuria ni mundu kune account ya Ramu Murang'a ongetua avocado ya mundu We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion.
Rishi dhikereria. Rishi. Magi, unaongelelea story ya kuiba. Hey, hata mimi niliibiwa shati yangu ya red ile nilinunulia. Ndaguthaitha tiga kungia, reke ndicirie tureka. Prite kugera haha. Ni njuye njira giuka. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Thengio muno ni turageithio rucine wa boy kuma Garissa arajera Mwangi wa Evergreen araria ma ndungihoera mundu muhotu kana mundu wenjaga kiria ungika ni mutwarire kiria arabatara rucine ruo muthe twina Mwangi wa Evergreen turari uhoro wa wonjoria na uheani niguo kiria andu angi nao Mwangi wa Evergreen mekaga uguo aheana kindu ri itura na bururi mugima no nginya umenya Yakuyodotora muno ni araheanire tigane nie angake mundu wa muthemba ucio tukumukuwa atia nima andu ni amithemba maingi ni twiragwo kuri mundu maringithanagio na nguku nguku itwikaga yareke itumbe rimwe gicagi kigima no nginya kimenya ni uria gukuga ni uria igukuga ikianagira ni yareke itumbe no yareke rimwe rimwe yareke itumbe rimwe no ni gukire ingi iringithanagio ta ngurwe na to andu mahota manahota ati ngurwe ni guthinjwe thinjagwo niguo uria sausage yayo riu koguo mundu uria wikaga ati wanagirira ni kiria aheana ri amaita Biblia tugicokia roho yugaga nakio kiheo giake ni giakinya roho hau mwisho neguo we wathi ugitangathaga ati ndeko kiheo kana reward ni giakinya mwisho aya kumweria ukugia neguo ni akuigana ngai akehera no ruo gutikuga andu matiairwo gukorwo makiuga ni maheana tondu ni wega ningi kuheana for record purposes rimwe ni ciagirirwo ni ciendaga kwanirirwo tondu riu ningi kama uno he kindu njige njage kwanira kama uni aheire ucoke ringi uragia indo ciakwa ni ihuthikire na njira njega ni tondu kwana korwo na andu ringi matari ehoke kuri ati angiheo kindu tondu itinaniro ciaheano cigana ri nake no agucie no una imwe ekira mundu na ni undu wa maundu macio ningi record nacio no njega ona Biblia ona Ngai niga record by the way how nani de shuke hanini re ndana korwo de group ine ici ithondeko cia WhatsApp na ngahotha no ndarwa gona ritwa rĩa kortire rekirwo exactly ngihurira ucio thimu ngimuria atiriri ko tarorona ciakwa itondu ndake na ria yangi ni mwikirire eri kaini itarekirwo exactly riu ningi na maundu maya mothe twari horo wa the Shuna Night Woman ona the fig tree maundu macio ni marekordirwo na nikio turamathoma koguo tikuga ati cieko icio mutumia ciekite ri ni cianagirirwo muthi tondu ciari recorded koguo rimwe tikuga ati hingo ciothe ati gukirecord kana kuga ni mahitia ira depend urauga ni tondu waki thegio Mwangi na ndina mundu toke ni kibunjia githurai rauga andu angi nao ono mateithia atia mona atari kihoto kia guteithio little do they know that giving is a sacrifice he mundu uyu ati no nginya Mwangi amuhe no akariganira ati Mwangi ni kwirutira arerutira heke ni kwima sacrifice ni weima ni kwima heke do deima gohe ni andu matura na expectations nyingi ati ungimuhoya no nginya wiki atia no nginya gohe no ni tugire nawe uraheana ri ni wega kurora uyu urahe no ni uraririkana nake muhuri wa mbegu tuoe na njira ya kuheana athiri akihuraga mbegu imwe ikigwa runyenjera-ini iringi mahiga iguru iringi tiri-ini munoru
koguo again ni urabatara gwiciria muno no ndirahe to nginya nguhe tondu no wa demand tondu no nguhe ne okorwo ciagwa nyanjara-ini kana ihiga iguru ni indo itana kiguni enegwa reke ni wega mundu akaheana hari uramenya ati ndaikie hara ni kamera ni kagethwo ni gateithia good no ndikuhe mundu o gethangie ngumo negwa thengi mongi ino tareke na njetikiria tungorie na udakere agikoo ni kiuria kingitura ni ndiciragia no biashara murutaga ndiciragia no kuonjoria na urakuo ti bible wonjoria na kirikana irokanira wonjoria na ungai tondu wina ungai mwingi muno kiaria no ni nyona ta muciragia uria muguthondeka faida iria muratwenderia indo ngucira ni wega kwa understand atiriri muturire wa mundu urivovaga around ungai gutiri undu ngika hatari ngai na mundu ngiciria that ati no wike undu ngai atari ho ni kwihenia wa mbere yona Biblia ndegitwiraga ati niwe utuheaga uhoti wa guthondeka utonga koguo ni wega in fact yona to muthi no njuge na ni nguriganirwo mwana na ni weka wega ni kunjira kwina mucemanio munene muno kwambiriria thaa 3 ugukorwo witongorio ni Apostle Kimani kuma kura na Ikuru we nyama we Kamukunji Trading Center haria Kamukunji na koguo andu aria marathikiriria no ndimorie metikire guthii mucemanio ucio wa Thanksgiving ni joini organized ni atongoria Kamukunji matongoretio ni bwana Muturi na koguo ni wega ningi kuhe ngai kanya muturire-ini wa mundu na to nginya ukorwo mundu mwega kama ati niguo mumenyana na ngai ni mwandu maneciria andu ariega muno muno ni amairo wika atia ndaugo gutondu wa njuri ati mundu eciragia ringi andu aya no biashara matigo ni wega gwitikira kumenya uhoro wa ngai na ni wega gukuhiriria ngai ithuĩ tugaga andu turi o toguo kurainirwo ni ati ithuĩ turi oro ruhio rutweku rwihokeirwo ndumiriri negwa ni rwimbo rwainirwo ni mandamu gwitwo Mary Lincoln na ni rwimbo rwa make sense so it is good andu to wira ithuĩ to biashara turutaga tukirairwo kanitha-ini koguo uhoro wa ngai ni tuwi na tukenagira tondu ningi ni ngai utukinyitie hara tukinyite amwe itu haria tumite kuraihu muno koguo tukamenya ati tiga ni ngai tutingikinyite ha koguo no nginya tugaikaraga tukirika kwina mwihoko wonjoria-ini riu mwangi warora riera rikaire gutarie mwikia maitho ni twina mwihoko munene muno tondu wa mbere twina thirikari ira ciria uhoro wa mwonjoria thirikari iratongorio ni andu mehokete ngai thirikari iratongorio ni andu metikitie maronire itene tondu wa ngai na thirikari iratongorio makiria muno by the way ni mundu ngwicira ni champion wa uheani tondu ndigwiciria kuri bururi uyu gutire mundu uikaine na uheani wake ta His Excellency the President of the Republic of Kenya Dr. William Ruto ndigwiciria ni kuri mundu to uhoro wa uheani wake thaici turari uhoro wa kuheana na niwe anaheana nginya gukanegenwo gukorwo ni beci ni aheanire beca nyingi muno irauma ku na mathabu ma ngai uria tukugaga ni ati waheana kinini nake ngai agakimultiply itihana mathabu ma mundu uria utwaraga kwa kuria kungi tondu ngia utwara kwa ngai no nginya utware kungi kuu kungi na kuo witagio gwitio watwara wetio werwo urehe ngukwiha wetio werwo urehe ngukwiha no ningi rucukero urehe ngukunjiru ona igwa makirungu kwa white itondu kwarogi uguo niguo guthiaga matiganagia no gwitia no kwa ngai kiria watwara ni ko uragiro maita thengio aya Wanjiru warui wa Nyamakimani akugeithia muno arauga onawe ri wi muheani he mundu ngauga topic yo ni njaga muno Kamau ya wonjoria na uheani nyoniro muthi tuhumuke uteti twari uhoro wa kuigithia kuonjorithia na uria ungiheana ru he mundu ungeyuria atiriri Mwangi wa Evergreen ni ndaheana ni ndagutigira ru ni ngamenya ati ni wakinyirie haya wacinyita ri mwanyita indo icio muretha ri tatwire horo ni cioka ne twakira icio ngwicira riu hau ni uhoro wa ukaga uhoro wa andu wa mbere
no nginya twarie horo wa history ya mundu na ngwicira ni tuikaine na horo wa uigirireku twita Evergreen no kenjuge makiria muno ri tutirenda ku ride on that ni twihaririirie indo iria tugucokaniriria. In fact right now twina group na mundu wothe urekira uratuhe mbeca ciake ni turamwikia group-ini na aria itamekirite group-ini uko ni maragituthikiriria metikire kunyandikira niguo ni maikie group-ini muthenya uria ugatuika ni twakinyia mbeca iria twenda kuneana ri ni tukandika group-ini iyo twandike ni mbeca cigana iria tuhetwo na tugacinengera na twi hamwe nao itigathie gutwarwo ni andu eri twana korwo kundu kungi andu marathi mundu agathia ari wiki kana akoya andu eri ici tugatwara turi ithuothe ucio uguo niguo twihaririirie na kungikahoteka ri depending ni kiwango kiriku ri ona no tuciheanire haria turutagira wira kana haria tuwagira mirigo itu no cio niguo mubango witu. Aya tacokera kwa gutumoteithia tondu ni ndirona ngitio haha nigetha turekererie Manjoro wa Kahanya aruga ni akenio ni ndereti no muno uhoro wa wiheani wirutiri ona ni reke njuga no acenjia meciria makwa uhoro-ini wegie kwirutira na kuheana. Jude Mwangi aranjira gucokeria ngatho ni wamurihiire bill yake ya thibitari cokera uria tugutumoteithio na ne thengio ni Jude ono ko ndingimuririkana haya 247 that is the pay bill number. Account number ni 0724 603459 247 0724 603459 ekuruta message ya ekuga Evergreen Cares ne Equity Bank nego thegi magi ngwenda uge horo na ne njui ngethiwe mutume nyingi muno ni andu akuria Nyamakima wacoka kuo ona we mageithie muno thegi muno ni ngumageithia ni ngwenda gukigeithia andu a Nyamakima ka Mukunji na Gikomba mageithike muno na o ringi ndimere twitikire gucemania mucemanio Thanksgiving icio iciika Mukunji na Ngai ni aguturathima njoke njuge ni ngugeithia mami ni mami emwe kwa my brother na ndikimwira nake aikie kanyamu hari na beo twathoma njoke ngeithie my mother in law hari ya baba dogo na andu a Nyamakima othe ni ndamageithia na ni thengio muno. Asante sana. Thengio Mwangi Evergreen. Good. Uri undu wathomithia wegie uheani. Thank you. Na te tukaroraga no ucio utangimia githaka ndakagu ne ngara tondu kuri mundu watwira ucio no amia githaka ndangimia githaka kana heno ndukora kurikia naguo ni ndari no iganira uko sawa kabisa asante sana. Thank you. Kima githomo kiaga ndona yakenia andu aria matuma message Njoroge wa Gireji ena ageni eri back to back tondu ena mundu ugwitwo Njoroge wa Gireji mari na andu atatu mena Mwangi John gospel artist, Miracle Baby ngoda kuona Miracle Baby na Karo Katruo na kenogwada kumuona hamwe na Mwangi John no andu aria Njoroge wa Gireji akoro enao magikongwira kiheo. Nie njetagwo Kamau Kang'ethe na nie ndingiagwika ati githaka ngara iteitheke. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ukihura biacara to nginya uhuthire mbeca farifari. Mifango ya trade finance ta LPO financing, letters of credit, guarantees na bid bonds no ikuhotithie gutheremia biacara yaku. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank.
We are you.